Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ongata Rongai, Kajiado ya Rũgongo, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkuo minista wa gĩthomo Julius Migos ambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima na kũhingũra irathi cia grade 9. Migos augĩte ministry ya gĩthomo nĩ yarire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade 9 matiratũngwo nĩ mĩhĩnga o yothe. Akiuga njĩra ĩmwe ya gwĩka ũũ nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na irathi njega, arutani na mabuku. We are continuing with the provision of the classrooms, and we program or we intend to ensure that within the next 4 or 5 weeks all the classrooms that are required would have been done. The books have been distributed. We've distributed about 9.9 million books in all learning areas, and as the students, as the learners start class, they will be getting those books on a one-to-one ratio. And in places where the distribution has not been completed for one reason or another, that distribution is ongoing. The teachers have also been availed. We did the we've done almost 76,000 teachers for JSS, and in areas where they are not enough, there is an amalgamation of the primary teachers who are being moved up to teach the JSS classes depending on their competencies. Nĩ ndeto kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo aiyũkĩtie kũrĩa ahũrĩtie ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ yahũthĩria aciari mũrigo na makĩria hoka nĩ kũgũra nginyagia ndethiki. Tondũ kĩrĩa gĩngĩtũma mwana wa grade 9 auge nĩ arĩkia cukuru rĩ, nĩ kũgĩa kĩrathi, nĩ kũgĩa mwarimũ na kũgĩa infrastructure ya kũmũthomithia, nĩmo mabuku na kĩ na mau. No njuge matikinyĩte guothe thĩinĩ wa constituency ĩno, na ndĩrakĩra CS mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wega indo icio ciothe ma make sure nĩ cioka, nĩgetha tuge twĩna a complete structure ya gũtũma mwana aingĩre grade 1 na akinye grade 9 arĩkĩtie. Tondũ ta rĩu irathi ici ciothe nĩ ciakĩtwo, gũtirĩ desk irehetwo haha nĩ thirikari. Rĩu ĩrabidi aciari merehere desk. I think that is not good. It's not even fair, tondũ rĩu thirikari yagĩrĩirwo gwaka kĩrathi na ĩkaheana nginya desk thĩinĩ wao, tondũ gũtirĩ mũciari ũreharĩirie. So tũgũteithania na aciari, no ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra State Department of Education nĩ marehe desk thĩinĩ wa cukuru, tondũ nĩ ithuĩ twĩ CDF twakaga na tũgekĩra desk. Mothe kenda wa 10 nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mamũkĩra mathomo, arutani makĩũrio kwaga kũhũndũra ciana mũciĩ kumana na wagi. You do not have to turn them back if they do not have uniforms or if they do not have anything that is required. We have allowed that transition to take 100% transition to take place, and those are peripherals that you do not turn away a student because they do not have uniforms. You give them time to ensure that they bring the whatever is required to get the uniforms on time, etc., etc. So we are doing 100% transition in compliance with Article 53 of the Constitution. Hamwe na thukuru ingĩ iria irathi ciakĩtwo Kajiado ya Rũgongo nĩ thukuru wa Arap Moi, Ololua na Ngong. Kũringana na ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, metungumania maya mothe matarĩirie nĩ magũtigĩrĩra atĩ mathomo kũrĩ arutwo a grade 9 nĩ makinyanĩrio hatarĩ na mũhĩnga o wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Arap Moi, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa.